Gukinyiria riu andu 120 nio makuite na wangi makiria ma 89,000 magathamio miciini yao kuumana na mbura nene iria irathie na mbere na guthandana ituri itiganite cia bururi. Gatagati-ini ka namba ya aria makuite 37 ikuo ciao ciumanite na guthererio ni maai makigeria kuringira kuria kuri na MUIYURO na kuringana na munini wa president Rigathi Gachagua ni wega muingi kwimenyerera na gukorwo mari na wuigiririki. Last week we released 10 billion shillings to the counties as part of their shareable revenue, and we are requesting them to consider applying some of that money for El Nino interventions. 9 bodies were retrieved from Mombasa, while 4 were retrieved from Lake Victoria. Gachagua ahinyiriirie thirikari nirikitie kugathika mitaratara mikinyaniru ya guthaitira mogwati maria mangiumana na mbura. Hamwe noguo ministry ya ugitiri wa thiini yugite kaunti iria igumirwo ni ugwati wa MUIYURO ni hamwe na kaunti ya Tana River, Wajir, Garissa na kaunti ya Mandera. Ministry ikiuria aikari icigo-ini icio kugia na wuigiririki makiria. Isiolo, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru and Kisumu are also on high alert. Ona kuri uguo aikari aria maikaraga hakuhi na demu ya Kiambere kaunti-ini ya Embu ni moritio guthama kuona demu iyo ikirie kuyura na no hindi yo yothe ingiuna necungiririe mitino. The waters are now at 89 centimeters remaining. Please, it's good you move to high ground so that we do not have emergencies, and we are really appealing to do for you to do so. And also there are expected landslides at some point in certain counties. We will also inform you, especially around central Kenya. Oho muingi uritio gwithema kuhuthira barabara ona kana njũĩ iria ireketie kũiyũra na ningĩ kwaga kwĩyũa rungu rwa mĩtĩ. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.